na NTSA muriega biu. Turiega biu. Niguo. Karibu sana. Nyambe nguhe mweke uyu ni undu wa mwirori hira kuna ita ria mbere wakimbo introduce mwirita gwate na uria wikaga kuria mwena wa NTSA niguo tugithie na mbere. Muriega muno eroreri rucini rwa umuthi. Hamaritwa njitagwo Dr. Esther Kago na ngiumite kuria ruhonge rwa ukui wa andu na ugiteri wa barabara niguo NTSA na twi haha rucini ruru niguo tukihote kunyitanira kwaririria uhoro wa ugiteri barabara-ini. Niguo karibu sana. Na hihi ni undu wa mundu raigwa campaign no rita ria mbere Dere Smart. Dere Smart ni kuga atia na hiyo nani kiatumire mukere rito Dere Smart na ni campaign itari atia. Thank you muno. Na oguo waiga ni Dere Smart na kiuria ni atiriri turoria o dereva we dereva smart. Are you a smart driver? Nego nditukanagia. Na riu ri uhoro wa kuga uhoro wa smart ni kuga atiriri dereva smart ni dereva uria uramenya ati agitwara ngari barabara-ini aratwara ngari bara ina athii angi aratwara ngari akuite mioyo ya andu especially public service vehicles aratwara ngari akuite mirigo onayo iranidi kumenyererwo ni twaragia nginya uhoro wa kumenyerera ona property thini wa barabara safety irora maundu macio mothe koguo no tuguko tukiaririria uhoro wa heavy commercial vehicles koguo dereva ni dereva kana ni wa dereva wa binafsi private kana ni dereva ukuite andu athia bara kana ni dereva ukuite mirigo dereva ni dereva na niguo turakiuria kiuria tiriri we dereva smart na nikio Dere Smart campaign. Niguo koguo ni dereva as long as we haria etago behind the wheel thutha wa gibara niwe we gibara-ini utiramakania ngari iria we nayo. Campaign no hihi ni ya matereba mothe tondu ndeka ingi tuigwa dereva hakiri cia ba kuhanyukira ngari cio kui wa muingi matatu no ndona tari campaign ya matereba mothe. O uguo ndagweta mbere yo ni ati ni campaign ya andu othe ya dereva othe ni tondu ona ni gwenda gukwira ati ona private vehicle drivers ni makosa mitino miingi ona rimwe gukira andu dereva aria makuite athii no kaingi andu ni magaga kuona uguo ni tondu hindi ria ngari ikuite athii aingi yagia na mutino ni ikoragwo ikiguraria kana ona ikinina andu aingi at the same time. Riu nikio kaingi emphasis thini wa andu ikoragwo public service vehicles but uira wa mane ati statistics cionanagia ati athii dereva aria aingi makuite private ni makoragwo magicause mitino mingi muno barabara-ini. No itukaga kumenya tondu ni mundu kiu igukorwo mundu kiu na hi impact yao ndigukorwo inene tehuteti andu aingi. Okay kuo nikio hitu gikiagira emphasis hari ngari cio kui wa muingi na nikio riu turoiga atiriri rita riri turariria dereva wothe niguo uwe ha ni dereva ukorwo wina ugi muno riria wi bara-ini. No nginya ukorwo wina ugi ukorwo ukimenya ati ukuite andu kana ona ko niwe mwenyewe wikuite ni ugukorwo ukiguraria andu angi aingi no gukorwo kwina andu marakira bara nio twita pedestrians no gukorwo ona kwina andu angi mena ngari ningi mukihutanie mwaguraria ukuko ukiguraria andu angi koguo ri nikio turoiga atiriri ukorwo ukimenyerera ati uratwara ngari barabara-ini ina athii angi kana ko we dereva ri andu aria ukuite ri ni umakuite na njira iria yagirire kana urathie utengeretie ngari kana uragera kundu gwi tauni-ini kuria wagie ni gukorwo ukiobserve ukirora sign cia barabara road signs na kuria andu aingi road sign ni cionanagia okorwo ni ta tauni-ini tukoraga ni 50 kilometers per hour niguo wakinya kuria kwina thukuru ningi ni wagie ni go slow down tondu ni kuonania kuri
ciana cia thukuru kana arutwo marahituka na kuo kuri ona limit iria yagireire ya 30 kilometers per hour. Koguo ri ona tugithie na mbere na uhoro uyu wa mutaratara uyu wa Dere Smart ni tura emphasize muno ono uhoro wa ku avoid speeding kana gutengera, because research ni yonanĩtie atĩ mĩtino ĩrĩa ĩhanĩkaga muno ri ĩrĩa mĩingĩ yumanaga nginya na nĩ ũndũ wa ihenya. Yes. Koguo ũcio nĩ ũndũ tũra emphasize muno o tũgĩthiĩ na mbere. Rĩu mũndũ athiaga atengerete gweciria hatirĩ na kĩndũ kĩngiumĩra hanini ũguo. In fact hega video ndĩronaga TikTok, aingĩ TikTok nĩ koragwo na tũmaingĩ twa gwĩthomithia. Ngari ũkĩte na speed ĩgĩe na kĩndũ gĩkũhĩtũka mbere, o ũrĩa wĩ speed nene noguo mũtino ũkoragwo wĩ munene. Na nĩkĩo rĩu tũroiga atĩrĩrĩ, ũkorwo wĩ in control wĩ ndereba. Uhoro wa speeding utigane naguo. Uhoro wa gwĩkĩra andũ excess thĩinĩ wa ngari utigane naguo. Uhoro wa gũkorwo ukĩhanyũkia ngari tarĩ ũguo ndakwĩra wakinya kũrĩa kwĩna andũ aingĩ, menya atĩ kwĩna andũ marakĩra bara, kwĩna andũ kwĩna ngari ingĩ ci thĩinĩ wa barabara ĩyo, menyerera. Yona kũndũ kũngĩ nginyete kũraihu kwĩ to andũ nginya nyamũ nĩ ikĩraga no ũkoragwo na nĩ ũtarĩ ũngĩhũthana na kĩndũ ta ona bunda kana you know that iyo impact ikoragwo nene mũno. Nĩ nene mũno, na nĩkĩo rĩu tũrathiĩ na mbere ona kwarĩria, ona tũkĩaragĩria ndereba rĩ nĩ tũthiaga tũkĩaragĩria ona andũ arĩa angĩ, ona nginya communities, okorwo nĩ kũrĩa andũ marĩithagia ng'ombe makamenyerera ng'ombe itige kumĩra bara, tondu ona ndereba uyu no agĩkorwo emenyereire muno. No akiumĩrĩrwo nĩ nyamũ rĩ ningĩ ũgakora kũrĩ ona thĩna ũngĩ. Koguo campaign citũ tondu nĩ tũthiaga na mbere na kwaria, ona akorwo nĩ tũrarĩria ndereba muno, no tũthiaga na mbere ona kwarĩria ona ahũthĩri a bara kana ona andũ arĩa makuhĩrĩirie mabara muno. Ona ningĩ nĩ wonete kũndũ kũngĩ ona mataũni-inĩ ũgakora ona andũ rĩngĩ nĩ marenderia indo hakuhĩ na barabara na kwagĩa na rĩngĩ mũtino ũgakora nĩ andũ aingĩ mũno magurario. Ngwĩciria nĩ ũkũririkana ona mũtino wĩho wĩrĩgĩte kũrĩa yakuĩte mĩrigo. Koguo no nginya ona tũkĩaragĩria ndereba, no nginya ona andũ arĩa angĩ tũthiĩ onao tukimaragĩria uhoro wa kumenyerera na niguo ithuothe tumenyanĩrĩre. Niguo na rĩu na tukĩaria ũguo rĩ barabara nĩ ikoragwo na andũ aingĩ tondu igua ena ngari cia mĩthemba yothe, ena athii na kwĩna andũ angĩ na tũmendete mũno makĩria nĩ mahũthagia mĩtũrĩre itũ mũno, andũ a boda boda. Na ukaingĩ nĩ makoragwo ũguo magathiĩ magakĩra mĩhaka. Na mo mabacĩrĩire atĩ thĩinĩ wa campaign ĩno. Andũ a boda boda nĩma oguo iga nĩ makoragwo magĩtema itemi nene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, tondu nĩ ũkoraga boda boda nĩ arahũthĩka ona gũtwara ciana thukuru. Nĩ tuonaga andũ magĩka ũguo Nairobi ĩno, nĩ wonaga boda boda nĩ atũmwo gũtwara mĩrigo na agatwara narua mũno. Nĩ wonaga boda boda ona nĩ arahanyũkia mũndũ ũcereirwo. Ona nĩ wona rĩmwe ũtigaga ngari ona mathaa ũkaiga hĩnge na mbere ha betũrũ-inĩ ũkamĩiga ũkarũga nduthi-inĩ. No rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ, we mwene boda boda rĩ nĩ ũrarũmĩrĩra sheria cia bara? Na nĩ tũmwendete mũno atwaria a boda boda nĩ tondu tũtingĩhota gũikara tũtekũmũhũthĩra. No nĩ tũrageria kuga atĩrĩrĩ, mũrũmĩrĩre sheria cia bara. Okorwo nĩ mũthii wakua, mũthii ũcio no nginya akorwo ena helmet ũrĩa agĩrĩire. Na angĩkorwo nĩ ithaa tarĩa rũcinĩ rĩngĩ nĩ rũcinĩ tene na ndaroneka, wewe mũtwari wa boda boda na mũkuo nĩ mwagĩrĩire gũkorwo mwĩna one helmet na mũkorwo mwĩna reflector vest nĩguo mũhote kuoneka kũndũ kũraihu nĩ andũ arĩa angĩ marahũthĩra bara, tondu to inyuĩ mwĩ bara. Rĩu koguo nĩ tũgeragia kwarĩria andũ a nduthi, nĩ tondu ona kaingĩ nĩ wonaga ona wĩ bara ũgĩtwara ngari rĩ ũkona mũndũ wa nduthi oima mwena ũrĩa ũngĩ
akira ndonire joke na you know sometimes we make jokes as Kenyans but rimwe nima ati we Nairobi ri you look right the tweragwo look right look left and then look right again thiko ici urarora nginya igoro thiko ici no nginya urore miena yothe you know you anywhere out of nowhere ona no korwo barabara ino ithiago nama urona mundu anduthi okite completely opposite niguo riu ri koguo ni turathie na mbere na kumariria wa mbere thiini wa mibango itu ni tukoragwo na muno uhoro wa guthomithania na nikio ona to muthi rucini twi guku niguo tuthio na mbere na guthomithania through channel eno yanyu undu uria ungiri ni kuga atiriri andu anduthi ni turathie na mbere na kumeciria na ni tukoretwo twina mubango ta miaka o hakuiri irathie ya ku-ensure ni mara-register into SACCOs. Yes. Na ni turuta wira nginya na county government na nginya ona honge ingi cia thirikari. Koguo ri turenda andu othe meyandikithie a boda makorwo makimenyekana ati ona kuria mara operatera ni maramenyekana uria mareka. Na ni tondu biashara eno ri tutingihota ku do without ona he hindi turari na campaign turametaga boda ni life. Okay. Koguo ni andu twiciragia na njira ya hinya muno na ni tureraga aikari a Kenya ati boda akoragwo na itemi nene muno. Koguo na wamuona barari tiga kumuona tari and it's a whole economy tondu ni masupportaga economy na njira nene muno. Na nikio ndoiga atiriri ni tumwendete andu a boda no ni turamuria mututeithiririe kuiga usalama ugitiri thiini wa barabara na njira iria mungituteithiriria nayo niwe wi boda ini uka make sure ni warumirira sheria cia bara riu nirio ihoya ritu na tunginyitana moko ri ni tukuhota kuiga ugitiri niguo no twakiona riu ngwiciria mbura ni tukorete kana you know twakiuga musimu wa mbura wi haha kana ni El Nino kana ni kuo ni kuraura na ni njui bara nimwe niko ta riu rucini tuona jamu nene muno mbura yo ni yukaga na mau no nginya uthie na mutaratara maundu maria mwikite gutigirira ati season ino no gukorwo no gitiri mahana atia barabara-ini ni moguo wa gweta mbura ni ukite ona rucini tarwo muthi kuma mbura nene muno na riu ri wa mbere undu uria nyambire kuona ni atiriri oko ni urenda gukinya haria urathie ona ta riu ngiuka guku mekire sure ndoima nyumba tene koguo uhoro wa planning ni kindu gia bata muno hindi ria kwina mbura tugatiga gukoranirira ndagika yothe bara-ini ithuothe na twina ihenya ithuothe riu koguo uhoro wa nginya gukorwo twi patient on each other tondu tuthiaga tukahinganira kwina mbura ni roira bara ikahingika atia gutiri undu ungithie na mbere riu koguo ni turageria kuga atiriri ihinda-ini riri ria mbura to make sure ni twathie kahora koguo no nginya plan ukiume tene tutikahanyuke ti ya kawaida speed ti ya kawaida na ngari no ikuguthana andu mathie na speed iria tagiriire again ni oe mbura ni reha uhoro wa kwaga visibility koguo ri ndukuhota kuona mbere wega koguo kuramina atiriri ona you slow down niguo hote kuona ngari iria ci mbere yaku na ugekira headlight on angikorwo mbura ni roira muno na mbura ingiko ni yaira muno makiria ri rugamia ngari wambe wiyuwe mbura tiga gweterera nginya mbura tiga guthie na mbere na mbura na ni tondu ona no uthie ukore bara kundu ku floodite kundu kwina maria na ndurona uingire ku uingire thiini na waingira thiini ri nduramenya uriku wa mai macio ukinyete atia na twanona mahinda maingi kwina mitino ya barabara ni tondu ndereba ndanakorwo akimenya uriku wa mai maria arona mbere yake koguo nduka actwena courage ati ni ukuhota kuingira mai-ini macio na ume kaba witwo kiguoya ihinda-ini ta riu gutuga kiinukiire nyina ukinye in fact ona guthika hora kaingi ni tondu wa riri ni rimwe kuura miti rimwe ni ta riu ni utuku ni gwaga utuku ugakora mbura ni itumaga miti ikohoke imagine ukite speed na nduramenya hena githangu bara riu hindi tayo ni ukoraga ati ona ngari no ikore ona muti uma mai-ini macio
na ndereba ndekũ expectaga gũkakĩgĩa na mũtino wa bara niguo nacio ciana citũ nĩ iroka kuma cukuru tondũ rĩu tũkĩrĩ hakuhĩ gwĩka igeranio koguo nĩ tũra expect cukuru nĩ igũkorwo ikĩhingwo na kaingĩ nĩ tuonaga hĩndĩ ĩyo kahũa nĩ gakoragwo gekeru he matereba no narĩo ihinda rĩrĩ narĩo nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda kũhimizĩra matereba na hiyo ona arutwo acio marakuo hakinya nĩ ũgitĩri barabara-inĩ. Thengio nĩ ũndũ wa kũrehe topic ĩyo nĩ tondũ nĩma thĩinĩ wa matukũ matarĩ kũraihu ciana nĩ igũkorwo igĩcoka mĩciĩ na nĩ tũrageria kwarĩria ndereba aitũ na tũkarĩria ona school management arĩa makuaga ciana na kana ona arĩa maneanaga ciana kũrĩ andũ a matatũ cinũkio nĩ tũĩ ta rĩu ciana iria ithomagĩra mĩena mĩingĩ nĩ tũkoraga atĩ kwĩ matatũ iria ithiaga kũgĩra ciana icio thukuru. Koguo nĩ tũroria ona school management magakorwo magĩ play part kũrora atĩ ciana ngari iria iraingĩra igĩcoka mĩciĩ yao nĩ ngari roadworthy na nĩ ngari iratwarwo nĩ andũ matarĩ arĩu na kana andũ manogete. No nginya maũndũ macio mothe marorwo. Koguo ona ene ngari rĩ tũtimatigĩte. We wĩ mwene ngari rĩ wanengera ndereba ũhuana atĩa ngari yaku kana nĩ wamwĩkĩrĩra mũkazo atĩ tondũ kahũa nĩ kerurĩte rĩu ndĩrenda mbeca nyingĩ makĩria ya ũrĩa nyonaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũrakomete rĩu nĩ hĩndĩ ya kũgetha. Rĩu no nginya ona ene ndereba makorwo magĩtũteithĩrĩria nĩ ũndũ wa make sure ngari ciao in a good condition. Make sure atĩ ngari yathiĩ o ruti ĩrĩa ĩhetwo marũa gũkua. Na rĩu SACCOs nĩ cikũmũteithĩrĩria gũteithĩrĩria maũndũ maya. SACCOs nĩ tondũ andũ acio othe ene ngari nĩ twamaregulatire under the SACCOs. Rĩu nĩ tũroria kĩndũ gĩtagwo self regulation thĩinĩ wa SACCOs. Ona ene SACCO arũgamĩrĩria SACCOs matũteithĩrĩrie nĩ ũndũ wa make sure atĩ ngari iria irakua andũ na ta ihinda ta rĩrĩ tũrorete hĩndĩ ya ciana kũinũka ngari iria irathiĩ ruti cia gũkua ciana roadworthy in good conditions na ona make sure atĩ ona ndereba na makanga mena marũa marĩa magĩrĩire na ngari yenyewe ĩna marũa marĩa yagĩrĩire gũkorwo namo. Nĩguo njũa kaba ũkuone nĩ kaingĩ tondũ ndanathoma na ndarĩ mũrutwo ti kahinda karaihu he ũrĩa ũtuĩkaga wĩ thĩ nĩ ũrĩ nĩguo nĩũramenya gũkuo o mũndũ stage ĩyo rĩ nĩendaga kũiguo nake ndahekaga ũhoro. Koguo hihi nĩ gũtuĩka ũigĩrĩrĩki wa mateta tondũ kaingĩ agĩkorwo nĩ ciana cigwĩthurĩra mahota hihi gũtua matua marĩa marona tarĩ mega na ndiga ngari icio nĩ njũru no ingĩtwarwo ũrĩa kwagĩrĩire rĩ nĩ igũkinya. Na rĩu tũguo twakiuga rĩu ũrĩa njugire rĩu tũrorete rĩu twĩmĩrire ĩragwo nĩ ya cerehe thaa ici gũtuĩkaga mũndũ ainũkaga ũgathiaga kũgĩra mũgate ũgacoka mũthenya ũrĩa ũngĩ. Ndithemba haha tondũ rĩu twakĩona twanina October November twaingĩra mambũra ma thigũkũ na mau nĩmo mahinda marĩa makoragwo kaingĩ namo tondũ mũndũ wothe nĩ arenda hihi gũthiĩ gĩcagi ĩngĩ nĩ last minute rĩngĩ gũtirĩ ngari. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgũbatara tũrũmarũmie maũndũ nĩgetha tũtigĩrĩre at least nĩ twegitĩra. Ihinda rĩrĩ nĩ tũroria rĩkorwo rĩ tofauti na mahinda marĩa mangĩ na nĩkĩo twambĩrĩirie kwaria o tene kũria ene ngari kũria arũgamĩrĩria SACCO kũria ndereba toiga atĩ ndereba ena itemi nene mũno thĩinĩ wa ũgitĩri wa barabara na nĩma tondũ ndereba angĩaga gũtwara ngari na speed angĩaga gũkorwo overload ngari angĩkorwo akĩgera ruti iria oĩ nĩma nĩ tũkuona atĩ mĩtino ĩrĩa mĩingĩ yũkaga tuonaga atĩ ĩroka nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Koguo nĩ tũrageria kwaria ihinda o tene na nĩ tũkũria mũno ona ene SACCO o ũguo tũnyitanagĩra mwĩtĩkĩre gwĩka self regulation thĩinĩ wa SACCO cianyu make sure atĩ matereba ngari nĩ ciarorwo mbere tutanakinyĩrĩra ihinda-inĩ rĩrĩ na gũkĩmĩkaga sure atĩ
o hindi ngari iria cibara nĩ imitĩte conditions iria ciagĩrĩire na cina marũa marĩa magĩrĩire nĩmo license. Tafadhali. Tondu ona ngari no ira play part nene muno yo uria gukihana. Yes. Niguo. Na kaingĩ tukiaria ri tondu kaingĩ mawatho meho na nikio ta riu body ta ya NTSA kiriho nigetha mawatho makaigwo ho ni njui thigari ni igikoragwo kuo. No bottom line ni riri hihi ni hena uigiriki urabatara wa mundu kiumbe. Tondu kaingĩ mawatho ni ona meho no mundu angiaga uigiriki we mwenyewe ri hatiri undu tureka. Hau niguo na nikio turoiga atiriri wa mbere no nginya we mwenyewe wi ndereba utue itua ati ni ukuiga umenye safety thiini wa barabara. No umenye ati ni mioyo ya andu ukuite. Uige uigiriki ucio thiini waku ni tondu ni hinya muno tukorwo twina borithi kana niyo National Police Service o handu ati kwa mwananchi ni hinya muno. Koguo ri undu uria wi bata muno ni ati we wi ndereba we uri atiriri ni role iriku ura play thiini wa kuiga safety on the roads. Na ni tukwenda rita riri mututhikiririe na njira ya hinya. Koguo niguo ati ona tukiaria tukiheana ndumiriri ino ri na ni ndumiriri tukoretwo tukiheana, in fact tukoretwo tugithie ona in different stations kwariririo horo uyu mieri iyo kuma o ihinda riu twiga mieri ta iri mithiru tukoretwo twina campaign ino na no tuguthie na mbere tondu ni tukona mitaratara. Koguo tukageria kwira ndereba rekei tunyitane moko to make sure ati rita riri uria tuiguaga ati ni kwa happen kwina mutino rocine ningi gugwikinya thaa 8 ningi ni woneka mwena ungi tukorwo twina rugano tofauti. Rugano rwa rita riri rukorwo ati ni tofauti na ni rwa kumenyerera mioyo ya andu. Ni tondu mioyo ya andu ĩ bata. Uririkane ati hindi ria andu magurara ni gukoragwo kwina burden nene muno thiini wa mafamily. Na nima ungithie thibitari ici citu imwe ona cia thirikari ni ugukora ati kwi ward reserved kana kwi andu me ward icio. Ona uthie o visit ona kundu ta National Spinal Injury ni ugukora kwina andu magurarite ni mitino ya barabara. No hindi ria turaheana ndumiriri teno kaingi ni twaga kuona undu ucio impact thiini wa maitho maitu hindi ria turaurora na njira ino. Koguo ri ni tukunidi kurora na njira ingi turone atiriri ni andu aigana me mathibitari-ini kana ni andu aigana matete mioyo. Ona uhoro ucio wao wa gute mioyo uka affect family ciao, ciana ikaga guthoma na miturire yao igacenjia na njira ya hinya muno. Koguo ni tukunidi we wi ndereba wi kibara-ini ni ndakuhoya uririkane ati gwe ciana ciagite guthoma, gwe ciana irararira ni undu mundu uria wari breadwinner wao ni athire na mutino wa bara. Ni undu ringi ni waroraga thimu ugitwara ngari na undu ukihappen na no amenya undu ucio wa mutino happenaga tugaga at a split of a second. Hindi iria waga kuiga meciria maku he bara kana he kibara-ini na kurora surrounding yaku, warora thimu kana weciria undu ungi undu ucio ni uhappena na ihinda ikuhi muno. Na nikio rimwe ona turaririria nginya uhoro wa mental status ya andu. That's true. Ni tondu ni turamenya ati muturire uyu wina pressure nyingi muno. No ni turakigeria kuga atiriri reke tutige gwitwara kwiinukia mbere tutatitwo ni mwathani nyumba tari irarika kumurugamirira hau irike. Riu tukaria na andu tukamera oko wi ndereba gia na uigiririki ni undu wa kumenya ati impact ya undu ucio reka thiini ona nginya kwi bururi. Tondu riria turoiga ati kwi andu aingi muno me ward magurarite, turoiga ati kwi resources nyingi muno ira directwo kumarigita handu ha guko iki ka maundu mangi ma development thiini wa bururi. Koguo tungirora undu ucio na njira iyo nene uguo
na twĩone o harĩa ũrĩ tondũ ona ithuĩ tũrĩ o ndereba ona niĩ ndĩrĩ o ndereba. That's true. Koguo nyambĩrĩrie na niĩ mwenyewe ndĩyũria ndĩ kĩbara-inĩ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ njĩkaga. Na wawe tondu wa bata muno wa gweta horo wa meciria na kindu kingi ngira turehe hau ri ni fatigue ikana kunoga kindu kaingi hitu teciragia ni kaingi mundu eciragia ngari no gutwara ngari tu no ni fataraga ukorwo hihi wi mundu tari muno gutari na minogo tondu riria wacunga gibara-ini kana uraigwa nduri productive wi ugwati-ini. Na undu ucio wa gweta ni wa bata muno tondu mitino miingi ũngĩmĩrora ũrĩa ĩhapenĩte nĩ thiaga ĩgakorwo mũno na ũhoro ũcio wa fatigue. Na nĩma oguo waiga ũndũ ũcio nĩ wagaga gwĩkĩrĩrwo emphasis mũno na nĩ ũndũ wa bata mũno na ti ndereba tu o ũrĩa ũrakua athii a bara ũkoragwo nginya na ona private motorist. Koguo rĩ ũgakora atĩrĩrĩ nĩ ndĩrathiĩ thigũkũ but ndinabanga thabarĩ yakwa wega ndinaigania toro ndoima ndakua family yako kana ũrairio kũrĩa ũkĩraire one rĩu rĩ wambĩrĩria gũtwara ngari ũtarĩ na ũrathiĩ thabarĩ ya kũraihu rĩu ũgakora mũndũ nĩ athire anoga na mũtino watuĩkĩka. Na ningĩ ona andũ arĩa makuaga athii ndereba arĩa makuaga athii rĩ ona harĩa ona role nene mũno ya ku make sure atĩ o enyewe nĩ memenyerera na ningĩ ona ene ngari na ene sako nĩ ma make sure atĩ ndereba arĩa maratwara ngari icio nĩ makomete kana nĩ mahurũkĩte kũigana. Nĩ tondũ nĩ ũragĩkora atĩrĩrĩ o ũguo tũiga kahũa karorete kwĩruha rĩ no ũguo tũramera atĩrĩrĩ mũkũruta wĩra mathaa maraihu na ũndũ ũcio ũkaga rĩngĩ na mbeca iria ũramera makũrehere. Target ĩrĩa njiguaga ĩgĩtwo target iria ũramacetera rĩ ũgakora target icio ci high. Koguo ũndũ ũcio ũramaanisha atĩ ndereba ũcio no nginya arute wĩra mathaa maingĩ na ndarĩ na mũndũ wa kũmũrelieve. Koguo ona nĩkĩo tugaga angĩkorwo ngari nĩ ya gũthiĩ thabarĩ ya kũraihu yagĩrĩire nĩ gũkorwo na ndereba igana erĩ nĩguo magateithania. Koguo ĩyo nĩ point ya bata mũno ona ndereba arĩa marakua heavy commercial drivers onao no nginya marore niguo. Koguo tukiharĩrie kũrĩkithia nĩ rĩrĩ koguo ngĩkũnyita wega mĩtino mĩingĩ no ĩgirĩrĩrio mbere ĩtanahanĩka. Reke korwo nĩ mũtino rũrĩa tugaga nĩ accident atĩ rĩu we nĩ wĩkĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe no nĩma wakorana na mũtino nĩguo. Hau nĩguo na ũrĩa tũroiga nĩ atĩ ithuothe tũrahũthĩra bara no nginya tũkorwo tũkĩmind andũ arĩa angĩ marahũthĩra bara okorwo we wĩ ndereba ũkorwo ũkĩmenya kũrĩa ahũthĩri angĩ a bara na ona nokĩo tũkĩrĩ na ona mĩtaratara ona ya ku make sure ona road signs nĩ irekĩrwo. Nĩ tũkoretwo twĩna mũtaratara ũthiĩte counties iria cikoretwo ciki-identify cina black spots. Nĩ tũkoretwo Kericho na mũtaratara ũyũ rĩ ũratongorio nĩ rũhonge rwa Kenha. Tondũ ũcio nĩguo wĩra wao na ithuothe tũrakĩnyitana nĩguo ku make sure atĩ kwĩna safety on the road. Nĩ tondũ rĩrĩa ndereba ahota gũthoma road signs akĩona haha nĩ handũ akuhĩrĩirie thukuru haha kilomita ciĩrĩtwo nĩ 30 kana nĩ 50 kana nĩ cigana na nĩ athoma na nĩ arũmĩrĩra rĩ nĩ tũkũhota kũgirĩrĩria mĩtino ya bara. Nĩguo. Nĩ ngatho mũno Esther nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ ndiũ kana hihi ũkĩrĩ na kaũndũ kangĩ ngenda kũhimia kiugo kĩa mũico na hihi na ndiũ kana nĩ mũkoragwo social media na maũndũ ta mau nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie. Thengio mũno. Niĩ hakwa ũndũ ũrĩa ingĩenda kũhinyĩrĩria nĩ atĩ hĩndĩ ĩno ya mbura reke ithuothe tũrahũthĩra bara kana wĩ mũtwari wa ngari kana wĩ pedestrian tũkorwo tũkĩhũthĩra bara kũringana na ũrĩa yagĩrĩire na mawatho marĩa mekuo. Na o ũguo tũrorete ona hĩndĩ ya ciana gũcoka mĩciĩ tũrore make sure atĩ ciana icio nĩ twacimenyerera okorwo nĩ ithuĩ twĩ ndereba ene ngari na ona tũrorete ona festive season rekei tũgĩe na rũgano rwega tũkũgana rita rĩrĩ ũrĩa kwĩna safety thĩinĩ wa barabara. Na rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda kuongerera nĩ atĩ
ona andu aria marenda kurora uhoro wa marua ma oko ni ndereba oko ni ene ngari that is PSV badge kana road service license kana ona ko we wi mutumiri bara na ni urenda kumenya oko wi mwene mwana na ni urenda kumenya kana ngari we thia kuria yagiriire ni tukiri na app iria itu itagwo NTSA app koguo no mume huthire ura need kume download from Play Store na ni ugukihota ni kuhota gukorwo ithimu-ine yaku no gekira details iria urenda ko ni cia ngari na ikahota gukurutira information iyo koguo iyo no ihuthike undu uri ungi ni ati ungikorwo wina kiuria na wi hakuhi na wabici citu ni turi wabici thiini wa regions twina wabici thiini wa town iria nene na no uhote kuingira wabici citu ona ni tukoragwo huduma centers angikorwo ni urenda gukorwo ukigata ko ni licenses driving license PSV we na kiuria no uthie huduma center ona ku twina desk na ningi ona ni tukiri ona rurenda-ini rwa Facebook na Twitter koguo no uhote gutukinyira na ni tukuhota gukorwo tugiguteithiriria. Thank you thank you doctor ni gukana kunyitanira na ithuĩ rucini rwa muthi na tuguo twakiuga ugitiri wanjiririe na ithuĩ ni ithuĩ champions a mbere kana agent a mbere a kwanjiriria ugitiri ucio. Asante sana mwiroreri wa Kameme TV, hau niho tugwitiria kana tugukinyia gaturumo ka ikerekariri na ni wega muno makiria otugo twakiuga ugitiri wanjiririe nawe we kiumbe wikere ukimenyaga ati we muoyo waku ni wa bata na no nginya ugitire nginya aria angi ungikenda gukinyitanira na NTSA no kuno ugithie kuria huduma center kana ukidownload app yao na mitambo-ini yothe ukinyaniria makiri kuona ukorwo gikiaraniria nao. Tuko tukinyukia thiini wa ikerekariri ringi tunyitanira mundu gwetwo Joe Wisdom na Liz tuko tukiaria ciĩgie mĩciĩ na mĩikaranĩrie itiganĩte thiini wa mĩciĩ itiganĩte koguo kahinda gaka geguka tugukorwo tugikirunga icio no mbere ndaya tukembe tugikirie twacokerie thutha kahinda gatakĩrĩ kũraihu ndukae gũthiĩ kũraya.